Ni wega muno ni ndu wa gwitikira gutwana thini nyambe heane pole ndona ndumirwo ndumiriri cia pole kuri family ya mutigaire Ruth Wanjiru kana nyina wa Kamau ni hari athome 5 na ndatumirwo ni mundu gwitwa Lydia Wambui wa kuma county government ya Nairobi undu mwe na mugure na maranjira mathiko makahurukia mamu wao kuri Icaciri muthenya wa gatano. Poleni sana family ya nyina wa Kamau ni ndu wa gutigwo ni maitu wanyu Ruth Wanjiru uria ndirona mukijira mukamuhurukia kuria mwena wa Icaciri Gatundu muthenya wa Friday. Poleni sana ni hari handu hegitwo thome ndona andu ingi muno matuma ndumiriri nyingi na aria maracaka yao haria hothe muri. Poleni sana Ngai akaga kwenda gwake na hari gitumi tiguo kuhana tia migwe ni kwega muno uhoro waku kwega muno kuria kwa mwihoko ndigwita gwaku ni kwa mwihoko tugwita House of Hope na githungu tukoragwo haria kayone rasta stage na no turathi na bena gutungatira Ngai tukoragwo every Thursday na every Sunday ni undu wa guidance and counseling na kuhujia kio kia Ngai ni wekaga muno niko gweta uhoro wa mwihoko tondu kiria turariria muthiri ni moritu ma miturire tukwambiriria na mwanake munini mwanake munini utigitwo ni mwendwa wake ekwanjia ha agiriye gwika atia kuhurana no tondu ni uritu ithu no tuone kaundu kanene tari kaundu kanini tondu ni turegwete hau no riu ni mwanake urerirwo ni kairetu karia mendanite kana muiritu urerirwo ni kandira mendanite irakwenda ringi. Okay, wambere gwambiriria kuga atiriri tugaga life is a journey muturire ni thabari ya guthie na ni koragwo na road blocks na ni nginya mikuru na miambatiriro gutiri undu tangicamania thiini wa muturire na tuga muturire ni koragwo na good and bad maundu macio mothe makoraga andu. That's the Bible. Solomon ni waikarire muturire mwega muno thiini wa thi na agikorwo na indo ciothe no ni etikirire akimenya ati muturire uyu ni ukoragwo na maundu maingi muno mega ona moru augaga wegeretie gwika maundu mothe akenie ngoro no ekorire mothe ni tuhu so tugaga atiriri undu wa bata thiini wa muturire ni gwitikira reality ni undu uria waumira thiini wa life angikorwo no atigwo etikira no atigwo na tukoragwo turi masters aku avoid maundu maria marokeka thiini wa muturire na that is very wrong. Tugaga ati undu uria wothe woka thiini wa muturire face muturire tarire umire mucie ni ukorire turi mawakura tukona nigetha ukinye ri nduneherera tukona tu uhuranire natuo. That is life. Aikuru ni mano atigwo ni mwendwa waku murendanite kana mundu muraikaraga nake ndukuga ati ucio niguo mwisho wa muturire. That is part of a corner hura koneo no thina mbere tondu maraiga atiri ndirakoretwo ndakimwitururira maundu maingi muno ni maundu maingi muno ni akua gicunje giakwa na uguo niguo tugaga atiri tugitara andu thina uria wina guo muthi wari na mundu ngina ni aragutoririe ira so tugaga ati ndukauge ati tondu ati mundu ucio ati ni mani uramwirite thiri ni muraikaranĩtie muno ni muramenyanĩte muno ni ona ringi ni muragitana feelings icio ciakura ni ikura kindu gitagwo ukaigua ni wendete mundu ucio no tukauga atiriri ni kuri kindu tugaga you let it go ukauga reke undu ucio uthie nigetha ndigwo na muoyo wakwa tondu muoyo niguo wa goro mandiko mariga gutie kindu kingigurwo kana kingiringithanio na muoyo wa mundu so ndukanerute muoyo kana uthukie muturire waku kana wikire stress ukuage ni pressure na depression ni undu kana wambiririe kuri maigagirira nginya kuhuthira indo ta thigara ati tondu ruwe na stress ekunywa thigara tondu na stress ekunywa alcohol kwanja andu aria mathomeire uhoro wa kuhura na stress magua ungienda na bemo ya kuhura na stress ni gutigana na njohi na bemo ya kuhura na stress ni gutigana na nicotine na bemo ya kuhura na stress ni gutigana na indo ta icio cia gutuma cia kurefia weciria ati ni gukunina ira kunina stress uguo thiini wa muturire the best medicine ni gwitikira reality undu uria waumira now the present time. Haya ucio ni mwanake munini kana muiretu tuka kwi mutumia he mutumia uratwirorera tha ici aroraga ciana ciake akaiga riu ri ni gwikatia ciana ciake gutire mwanake ungi wako kana muiretu wako ngiuma na njira othe ni tamagire mawira othe gutire ungiuga atia na muturire agiuga atia muthe ni succeedite kana ni agacirite na tondu aciari ingi mararwara pressure na makarwara sukari na makarwara mirimu ino irarwarwo ni undu wa gwiciria uhoro wa ciana ciao na ni wega muno gwiciria na twakinya maundu mangi tugaga mabataraga mahoya thiini wa family ndia wagia ciana gutire mundu wendaga ciana ciake ciothe ikorwo gutire mundu ngiuma na njira oke na cukari kana oke na kanyamu so kwi handu tubataraga riu Ngai ha nehuo tugaga ati hoya Ngai wire Ngai ni ukwenda kirathimo gwikire tuga kirathimo na hinda tuingira deeply spiritually ni tuga kwi maundu metagwo stronghold thiini wa family kwi micii ukoraga ituraga na thina gutire mundu ona ngithoma age degree ndagiona wira ona mundu ucio mangikatia so ni tugaga ni kuri maundu ni kuri micii koragwo na mithingi ya thina na thina ndu koragwo wi nomo uguo tugaga atiriri ungi notice thiini wa family yaku
kwina kiundu gitarathie na mbere ciana igathoma ciothe ikaga wira ciana igathoma ukaigua ngane cia thuka meciria ciana igathoma ukaigua ati cia tuika hopeless matire na njira hau ni ubatie gu seek advice na mahoya muno makiria na warie na Ngai to ne iguaga tondu ni twitikitie Ngai ni uragia mbura kuma iguru no aurie kirathimo gwaku mucii Jabezu erire Ngai atiriri ni ndaciarirwo ngitwo thina mwathani ndahoya uninire thina na Ngai akimuninira no ninge nitugaga atiriri angikorwo ni nitugaga ndukende ninge gutengerera muno ati tonero nire ciana cia mutumia murata waku ninge ni irathomire na iratonga kana iragea wira kana iroka na ngari nene kana ireka atia no wega kwenda kumenya ciori no githomo tukira tumire magoro mena ngari icio uguo ndukemene thini wa muturire na ndukamene ciana ciaku na ndugaikare handu ati winyitage ruthia wi uragia ati ngeka atia kana ngwika atia tugaga ati angikuru ciana icio we ni ugeretio gathomithia ni ugeretio geka maundu maria mothe ungika kuu kungi ukaremwo ri hau niho tugaga ruwe no watiga mamuongeru tigira Ngai you have done your best maumangeru guti undu ngothe gwika hena mundu part of life thank you muno bishop hena mundu ngiru tha ici kwao ndonaga andu ta mamwendete ti kwao mucii ti andu aria marutanagia nao wira ti ginya andu aria angiuga ati nio magire gukorwo makimunyitirira onaga wothe tario makoroga makiaririria kana makiaririra agakora othe ni ta mamumenete ni tondu ringi ndari kana ni undu wa thina uria enaguo hiya kiciria mundu to ciagirire gwika atia wa mbere mundu wothe ni abatie kwiyenda nyambiririe hari mundu ucio were ura feel en rejection tondu ni rejection ya ala feel mundu wothe ni abatie kwiyenda no matter what either uhana atia either waciarirwo atia either kwanyu ciaritwo na thina either waciarirwo ni single o kana ciarieri either mamu wanyu ni ateirwo either kana wene waigatirwo kwanyu undu wa mbere thini wa muturire ungiaga kwiyenda muturire ndungikwenda so abe wiyende nigetha life we gwitikire if people nime uko reject don't reject yourself I don't know mako reject na makomene ona matue nduri na bata tondu wa kwaga na mandiko no guo maraiga gitonga ni kiendagwo ni andu ingi thini wa ibuku ria thimo no atagitonga ni ingi no muthini eheragirwo nginya ni andu ao ni Bible na ndugicenjia mandiko uguo wina thina no wehererwo ni andu ingi muno no wina mbeca no wendwo ni andu ingi so kindu kira wikaga agikorwo wigatagati-ini kau ka rejection andu ni makumenete ri undu uria ungika munene muno ni kwiyenda na warikia kwiyenda prove to those people ana icon mumenete nie dimenete ona angikorwo nie ni murona ta ndina thina nie ni njui ni gucenjia ni gukwagira ni tuturaga ni undu wa mwihoko ni tuturaga ni undu wa gwitikira ona angikorwo muthi gutihana uria turendaga ri rucio ni gukagirira hendu merirwo ati thini wa Samaria ati rucio mukeve umwe wa shairi ukendio ciringi imwe makiuga gutingihanika twiraga andu thini wa muturire guti undu tangituika umuthi uyu no korwo wina thina no thina uria ugukorwo wina guo muthi igakorwo wi testimony ya kumiriria mundu rucio andu aria mabundithanagia umuthi ni gubundithio mabundithio nigetha matuike abundithania so life is a teacher maundu maria uragerera ni gubundithia maragu it's a lesson uguo angikorwo ni uraface rejection like andu acio maku reject but one day ni makamenya thina ndubatie gutuma umene mundu tondu rucio no kugarurukane ninge wambiririe kuria mundu ucio eko ndimuteithie kana ona nigetha umukinyire ubatarage nginya secretary nigetha umukinyire no ru ninge tukiraga andu atiriri tia ku reject mundu ni undu wa thina ithe mwana waku tia ku reject mundu ni undu wa thina ithe muthuri kana na mutumia o uria wothe angikorwo ari tondu Ngai ni agaruranagia maundu no the point ya mbere the key point ni mundu we mwene we no kuite cabi cia muturire waku ndugetikire kwimena tondu no wamenwo no ningire tuingiraga thini wa tuingira deep spiritual ringi ni tugaga ni kuri kindu gitagwo spirit of rejection ugakora uramenwo nginya we ukamenwo ni kila kindu yani ni haroigwa nginya ona ngui yaku rio heaga irio no menye ngui ni we master ni we mweneo yani nginya urona we ndirakwenda you have a rejection na ni urabatara warie na Ngai akwehereria that spirit of rejection ha tareke ningire hu haha riri ugakorwo ni urageria maundu mothe ukageria undu wothe wageria nginya niki gikagwa wageria undu wothe ukahengecana wageria undu wothe irukona nduri no ndungitigarite gucaria dawa gutiri undu ukoragwo uthirite maundu wothe matako mathirite tugaga thini agikorwo wina life if you are living agikorwo wina muturire wina of everything tondu muoyo niguo kindu kira gabata so kindu kira gabata muno ni kumenya atiriri ndi muoyo muthi okay okorwo ndi muoyo ri ndi kwamba gutara sometimes twikaga mathabu moru muno gutiri mundu tangihota gutara mathina make ona ithuĩ twĩ gũkũ studio ĩno o mũndũ ũngĩmũria atare mathĩna make no atare no ũngĩra mũndũ atare irathimo ndangĩhota gũcitara nĩkĩ gũkorwo twĩ muoyo nĩ kĩrathimo gũkorwo
we wira no gima mwiri gukorwo we no gima mwiri ni kirathimo gukorwo we na family ni kirathimo even if no kuri challenges ni kirathimo no ndi twi muno gutara maundu maria maremete tugaga atiriri ni ugeretie gerio ro ringi ndugakue ngoro ugiginyane tondu muturire ni part ya kugeria ringi na kugiginyana na ndugakue ngoro. Haya riu hakiri na mundu ngi wina kiurito ta kia riri athiite ageka kaundu handu na mundu ucio mekete nake ri aramwira atiriri wathaka no nguthie kuga no nguguthita kana either kwi muthuri kana kwi mutumia waku itawo blackmail kiurito kihowe ati ni retigira atiriri ma auga ni gwathuka riu uturaga uigitwo muhohio ati hindi ro kareka kunena kanyamu kario nena kana uria witetagira naguo itawo blackmail iyo nayo mundu agiri kuhurana nayo atia tugaga atiriri mwana muthuri wa utagi marite gikuyu-ini na no gikuyu-ini our tradition na cultures ne ndari muru na njira nguhi ndari muru ni citikiritie mundu kuruga ni mutumia wake aturaga mwiraga atiriri wahutia kana uyire undu ni nguga ndu no riu ri kahindi mundu ugaga atiriri uga ndire muru reke andu mamenye ndire muru kana wambe witware thibitari uruge mutumia atekumenya wihe wiki ici cia guthie kuruga ko ikaraga ndagika cigana kuruga ngire wiki igiri na ona iko ndugweterera kuhonari akiri wiki imwe twakiruire tukiui no mane atiriri ndugature wikiritwo heho ni mundu ati ni nguga ati uhana ta wiketio box ni mundu ati njikeria ngiri kana njuye kaundu twekire uma thiini wa irima riu okorwo nduri muru witware oruwe ucoke uke omwira riuga ndire muru moka kurora ni megukora ndi muru haya angikorwo aturaga ni undu augaga ri reke auge kagutura ugago ona president muna ugira atiriri ona gatheti yandikwo ri kegitura yandikagwo so kwi maundu tugaga atiriri wacha yandikwe wacha yasemwe na thiku cia andu ni maratisha andu muno ni undu wa social media kwanja mundu ringi okorwo ena chef friend kana ena undu areka kana mundu ena igweta handu kana nehetwo gitio ukarekondo ugabica uga video keragwo warega gutunengera kindu tukurekera niki uritu undu ucio ri reke urekererio ugutura unamenya wa mbere ni wekire undu ucio na tondu ni wekire ri itikira ni wekire na society amenya ri gutiri undu gwika tondu gutiri undu mugeni Biblia roiga thiine wa Ecclesiastes kana kuherethu na no sori manualite ciugo icio gutiri undu mweru wikitwo thiine wa thino na maundu maria marekwo nimo mekirwo na maria magekwo rucio nimo marekwo muthi uguo ndukone ta undu munene muno wekire angikorwo ni wekire itikira kuhil na ndugetikire mundu ature agutishaga no mungikiaririria muiguithanie tondu ningi gukianika mundu to wega mugikirikanira muiguithanie undu ucio reke tunine tunine ida tunine ge siasa tunine ge family tunine ke muikarire no tunine no ningi ndugatinda udishaga ate ni ukauga okorwo ni ukuga uga kaici kwario thiko cigana ni njiraga taru ungiukaha mundu eke kaundu koruri kana njirwo ni mundu ekite ri ndimwiraga no handona ndero atiri tell that bishop I'll never forget I was hopeless and God used him in a big way. Let him be encouraged that whatever he do in his life changes our life. He made me believe in God geatura kumenyereire nduragocaga ngai cio ni mundu wa njira guo na ko ni undu moru wekite ugocio ndagia guthomera na ndwiri ni ndi mundu to nginya ati no ngoro njeka maundu mega matheri tondu mundu ni akoraga thiini wa muturire ni ari weaknesses na ni ari weaknesses ciake na ni ari mawega make ucio ni wega nderwo ni mundu ndekire ngai ahuthirite na nie ndauga atiriri tini batie kugocio ugocio ni wao ugocio wa ngai na agikorwo hari ona undu njikite ri no uthome nie ndira thina itoguo ndauga atiriri kai ugwitura uthomaga indu gwithoma ro umuthi eni. Haya, good morning, I'm watching from Limuru. Nilikuwa na job poa sana na imeisha. I feel so down and depressed. I hate the fact that I'm just sitting in the house doing nothing. I wish kama pia naweza pata hata communal job for charity. Yani unakorwo ni ginya kawira dona. Yani mundu arari wira. Kawira ga katika. Ndari wira riu. Riu ginya ndungika wi nyumba. Yeah, na noguo goco ngugete gwitikira reality wira ni wathira ona mune andikagwo na kabutwo ona mune iga wira wake no kagwa mune akombaga roni ukaiga biashara ne gathira na roni rutiramenya fegi dio kana ni wira ku ni uraguire no ira batara bia ciao tugaga atiriri no kwega gwitikira muturire uria uragutwarithia riu ugwika atiriri ika undu uria wiho muno in your level tugaga kuri mundu ugaga ati tondu ndirarutaga wira wa office na riu ni ndavutwo nguikara onjetereire nginya riria wira wa office twitaga white collar job ati ngutura njetereire ucio thie urute riu ucio munini una ikuni kurira andu nguo fathi
ndũigi hau no ya ndũriu nĩ maraka nginya time rĩngĩ ya kwĩhũrĩra ndwambĩrĩrie ndũhingũre kanya magakũhũrĩra andũ nguo bathi hau wone ũrĩtwaraga ũkahũrĩrwo wega ndwambĩrĩrie kũhũrĩra nguo andũ na moko so eka that casual job wĩra ũcio wa thĩ mũno wĩke no ndũgatinde ũkĩrĩra ũkiugaga wĩhingĩire nyũmba tondũ no nginya twĩtĩkĩre atĩ economy wise nĩ gũkoretwo tondũ ndaigua worio na mwanake ũmwe acio mekũinaga haha nĩ mũndũ mũthomu na ndarĩ wĩra nanyita already nĩ mũthomu ena gĩthomo gĩake no ndarĩ wĩra egwĩka atĩa ndangĩtũra augaga atĩ nĩ ndathomire andũ arĩa mathomete me wĩra nĩ wanini I think 80% arĩa matarĩ wĩra 20% no korwo nĩo me wĩra tũkuga atĩa tũkuga ũgũtũrwo hau wega nĩ wathomire wĩna degree wĩna kĩ ĩka ũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ ndagĩka ĩno ũcoke nake Ngai ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko maitũ rĩ nĩ egũkũrora na one kĩo gĩaku tondũ Ngai nĩ endaga mũndũ oyaga ikinya no ti mũndũ ũikaraga handũ akiuga ĩhĩ niĩ anga ndabutirwo wĩra niĩ ndekirie atĩa kũrĩ mabutirwo wĩra ndekerwo nĩ ma CEO twĩraga mũndũ thĩna wa ihinda rĩrĩ nĩ wa gũtwara level wengĩ ũguo kũbutwo wĩra kũhinga nduka ti mũico wa mũtũrĩre move on with life gutigwo kwĩruo mũno mbono Bishop nĩ ndatigirwo nĩ mwanake ndendete mũno na twana twĩrĩ harĩ haritũ mũno gwĩtĩkĩra ũguo ona ndarĩ hakuhĩ kwĩyũraga niki kindu that sortize hĩndĩ andũ maikarania mũno nĩ mohanaga source life yao ĩkanyitana mĩtũrĩre yao ĩkanyitana andũ aiguo gũkorwo ũrĩa maraikarania nĩ nginya meciria kwanja ikono marakomanagia nĩ ukora nginya thakame nĩ rahanana nĩkĩo igua mũndũ akĩrwo ĩkaiwe mũhanane na mũtumia waku tondũ ũguo mũraikarania nĩ mũthiaga mũgĩcenjanagia maũndũ maingĩ mũno na ningĩ onake akambĩrĩria gwĩciria tondũ ũreciria na nĩkĩo igua nginya maandĩko mauga mwathiĩ gũtuĩka kĩndũ kĩ mwathiĩ gũtuĩka kĩndũ kĩmwe ũguo rĩ no nĩ tugaga atĩrĩrĩ ndũngĩtũroro hau nĩ tugaga cut that time angĩkorwo mũndũ nĩ ekĩragwo bĩngũ na igacoka ikahingũrwo nĩ mũborithire we nĩwe ũrona wĩna right ya kuga nĩ hingũrwo rĩ mabĩngũ maya ngũtũroro haha njugaga atĩ ndendete ng'ania na nĩ athire na rĩngĩ athire we nĩ gũkena arakena kũrĩa arĩ igũrũ rĩa mũndũ nawe ũrĩ oro haha ukiuga atĩ anga nĩ ndatigirwo ndũthiĩ na mbere na mũtũrĩre my friend tondũ life nĩ yaku na life ndĩrĩ na rehearsal gũtirĩ hĩndĩ tũraikara tũgaikara wega ndagĩka ĩno nĩguo ũraikara ũguo ikara ũmũthĩ na kĩrĩa gĩgũkweherera ĩtĩkĩra nĩ gĩakweherera either nĩ wĩra either nĩ mũndũ ona kana nĩ gũkuĩrwo tondũ na ndagĩka ĩno nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩirwo nginya nĩ andũ ao ũndũ wa mbere twĩraga mũndũ nĩ gwĩtĩkĩra nigetha trauma kana ruo ruothe rwĩ ngoro ya mũndũ rwehere nĩ ũndũ wa mũndũ tangĩhota gũcokeria ciũria ici ciothe tũhe namba yaku nigetha mũndũ agũkinyĩre akũhũrĩre namba ya thimũ nĩ 0721 909 226 0721 909 226 tukoragwo kanitha-inĩ wa House of Hope every Thursday nĩ ũndũ wa kwaria na andũ arĩa maraigua nĩ makuĩte ngoro arĩa maraigua nĩ makinyĩte mũico na tukariũkia mĩhoko yao na nĩ tũraria nginya anake makoretwo makĩingĩra ngurubu-inĩ itarĩ njega mũno mwena wa Eastland na ningĩ mũno ndĩrenda gũkwĩra bwana Njoroge na bwana Governor Kamau Akang'ethe ningĩ mũno macenjetie and I hope bũrũri no ũmenye atĩ kwĩna hopelessness ĩkuo thĩinĩ wa youth na andũ acio marabatara o kwarĩrio tu nigetha mamenye kwĩna mũtũrĩre rũciũ. Thank you mũno ndakena mũno bwana Mĩgwi Kamau mathaa maitũ nĩ maragiria tũrie ciũria nyingĩ nĩ ũndũ wa mathaa no tondũ twahena namba yake nĩ mekũmũria ũndũ ingiuga tu no atĩ nĩ ndakeno nĩ nderetio kwanja harigĩrĩria naho pastor atĩ mũndũ etĩkĩre ũrĩa kũrĩ yes ciugo icio nĩ cia njoya thank you mũno thank you hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya iNooro Ruciini Ngai enda cemũne mũthenya wa rũciũ o tabarĩra-inĩ no wendete ya iNooro Ruciini rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe MC ũrĩa tũrigirwo nĩwe rĩ etagwo rĩrĩ MC ũcio nĩ andũmĩra nginya mbica rĩu ciothe ũrĩa ũkũcinĩtwo kĩni nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ndagakiuga nĩ twamũmena rĩ etagwo kĩrũga wa thuku na nĩ wa kũrĩa thaya nĩ biũ kĩrũga wa thuku geithĩka na tũtinaigana ũru nĩ mwĩrire haya asante augire atĩ twauga